Thayo TV. Karibu sana thĩinĩ wa TV ĩno. Thank you nĩ ũratũrĩra kũrĩa mwana wa YouTube. God bless you so much. Thank you nĩ tondũ wewe wĩ kũrĩa mwana wa Facebook. Thank you so much. Na mũthenya mũthenya mũnene mũno makĩria wa launch studio no kwena maũndũ maingĩ mũno marĩ gĩkoragwo marĩ gũkũ na toro gũkũ ũrona actually mũndũ ũkĩrĩ gũkũ nĩ ona harĩa tũingĩrĩra kwena maũndũ ma mbica na andũ no ikinya rĩmwe na rĩa mbere rĩa kũrĩa tũrorete gũthiĩ no korwo hi TV nĩ yaku very soon nĩ ũkorwo kĩoya remote who knows nĩ ikinya rĩa mbere so thank you so much jokie ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ arĩa matũmĩte kĩoneki gĩkĩ gĩkinyanĩre thabarĩ nene ikoretwo rĩ thabarĩ hũthũ we woririe ndathire ku ũyũ niĩ ndiye kũndũ thiĩte ndĩ haha so thank you so much na karibu sana mũthenya wa mwanya mũno makĩria twĩna program ĩtarĩ nditũ mũno na koguo tũgĩkorwo tũkĩoya ndagĩka ciganona na harĩ ũndũ ngũmerĩrwo haha matoĩ ĩni mbere ndanyambe ngaribishe we mwĩroreri o hamwe na Reverend Kefas Karanja twaharĩre brother Gĩkũyũ nĩ moigaga wairigi na waithiũrũra Gĩkũyũ nĩguo moigaga no rĩu nĩ tuoka mwana ũyũ ũngĩ nĩ brothers in Christ ana nĩ brethren by the name brethren no brothers okay brethren is brothers so karibu sana Reverend thank you ĩthia mwĩroreri mwĩroreri wa bũrũri wa Thayo TV thengi mũno tondũ nĩ twatanyire mũthenya ũmũthĩ na tũkĩmwĩrĩra na tũkĩrĩ haha na kwĩna maũndũ mega koguo eta mũrata waku mwĩre ndagacererwo nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe alright yes ngwĩciria Reverend ũngĩmatoe nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere by the way mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ ũtugi waku niwe twatanyite mũthenya ũmũthĩ na niwe waũĩ na nĩkĩo mũthamaki tũrĩ haha nĩwe tondũ mũthamaki andũ othe maratũrorera thĩinĩ wa YouTube mwathani nĩtũmenya nĩ arathime mũthenya ũmũthĩ tũhoneana kũrĩa ũndũ wothe mũthamaki tũgwĩka twatangatha mũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ wa kĩrathimo na twandĩkĩra mũthamaki handũ haha igongona rĩrĩa mũthamaki rĩkũrutĩkĩra haha rĩgũtuĩka mũthamaki rĩa kĩrathimo arĩa mũthamaki matarĩ na hinya magĩa na hinya arĩa mũthamaki maraigua Jehova ta mekũrwo nĩ hinya kana ta mangĩũraga nĩ tondũ ũrĩa we ũkwaranĩria nao no kũmomĩrĩria na mekona mũthamaki ũrĩa ũhotanĩire nginya barothi no kũmũkinyia nginya gathĩ ĩno mone no kũmakinyia no kũmahotanĩra nĩtagũcokeria ngatho tondũ watha ciaku wega waku na wendo waku wa mũtharaba ũrĩa wonanĩtie haha mwathani ici nĩ tha cia mũtharaba we nĩwe wĩkĩte tu mũndũ wathe ũngĩhota gwĩka nĩtũgũcokeria ngatho na tũgũtũgĩria tondũ ũrĩa wĩkĩte na ũrĩa gwĩka thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen amen so thank you so much na ngwĩciria tũngĩamba twambĩrĩrie introduction after the introduction rĩ tũgĩgaciugo igĩrĩ ũkwaria nĩguo cia kĩrathimo yes nĩgetha ndengwĩrĩtwo ngabathithia ngathi njĩra mũrori wa bũrũri wa Thayo TV ĩno nĩ ta birthday ya barothi tondũ rũciũ nĩ birthday yake na koguo wĩ hau menya nĩ kwega athiĩ tũkĩrenga keki rũciũ acha tũromĩrenga ũmũthĩ ndĩreciria ngĩrenga ũmũthĩ wega makĩria so tũtiambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Kamondo haha ndĩragĩciria ona araruta wĩra nyita microphone ũcio ndĩreciria nĩ araruta wĩra mũinamio mũinamio ũguo okay thengi mũno mwĩroreri wa barothi wa Thayo TV mũthenya ũmũthĩ ona nĩ njugire nĩ ngũgĩũka nĩgetha tũgĩkenanĩrĩre ũndũ ũmwe tondũ reke ngwĩre ũyũ nĩ ũhoro mũnene kwanja handũ he kũgĩa irio rĩu ningĩ nĩ hagĩra makĩria na o irio cia mĩthemba yothe cia kĩroho nĩ Reverend Kefas cia mwĩrĩ nĩ keki ũguo ũhoro nĩ mũnene ũyũ koguo Ngai amũrathime mũrĩ o harĩa mũthiĩte na mbere na kwĩrorera itagwo Charles Kamondo ndoe nĩ ũngĩakĩrĩngĩria kĩbungo no nĩ kĩmwe reka njigĩrĩre kĩbungo kĩmwe ũguo tondũ nĩ ngenaga mũno nĩ barothi tondũ nĩwe ũhuhĩrĩirie kĩheo gĩkĩ nginya gĩgakana tondũ womemerekia wa ngana nĩkĩo ngwĩciria atambĩte ũguo ta nyeni cia kahũrũra na no agũtambanga tondũ reke ngwĩre yaikio ikagie ngĩ athiaga ngucĩtie oro kahoro ũguo koguo nĩngũhutia rwĩmbo rũrĩa rwakwa rwerũ mũno kana rũrĩa rwererũ hanini kĩbungo kĩmwe
kwari na ndwere madiko-ini magai makita mundu nyumba na muthemba wake uria mugiakite nyumba iguru ria iga nakio ria kirimu agakamutha ngai iguru ndeithia njake nyumba yakwa iguru ria iniguo ucio kanie ngona mwigitio ndeithia njake nyumba yakwa ini niguo ucio kanie ngona mwigitio nie ngona mwigitio uthiaga uguo Tugende tukania ta ithatũ cia hamwe. Raini imwe to ngere DJ no njuĩre itarerete. Heron boro tago kiugo kiugaga hinya wanake nĩ ũgemu wao niĩ nĩ njũĩ gĩkaiga wega ũgemu wa thuri nĩ mũtwe ũi wao ũihũire mbwe reke wĩthĩ wakwo gũtungate reke ũgemu wakwo gũkenagie reke wĩthĩ wakwo gũtungate reke ũgemu wakwo gũkenagie kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa ngoma ũkamuga ureira nĩkĩ weta ndondore atĩ ndondore na ngari njega magũrũ wĩnamo na moko wĩnamo na kĩndũ kĩa bata nĩ muoyo waku na kĩndũ kĩa bata mũno nĩ muoyo wakwa mbarario nĩwe wagũtũmĩrio nĩwe tumite ginye haude wakwa barario nĩwe. Na njoke njuge rwĩmbo rwa ũgemu ndateithĩrĩirio nĩ kanitha wĩtagwo CCI Dandora kũrĩa Dandora ngĩkĩruta rwĩmbo rwa Gitemwe na Mwathani akĩndeithia nginya Shaitani akĩmboeka. Nĩguo no ateithĩrĩirio kũruta nĩ Reverend Kevas ũmwe na Shirika egataki Mwathani ikarage akĩmegekaga. Thank you so much. Yutago Kamondo. So tuthie kwi Virginia. Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩ ndamba gũkena mũno nĩ ona handũ hana hota kũruta wĩra wakwa ndamba kuona wĩra wa Kamondo. Ndanjia kuona mũrathime mũno na rĩu ndona o mũndũ na kĩheo gĩake. Otherwise njĩtagwo Virginia Wangari nyina wa ciana 12 na nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ kwa Baruthi wa Thayũ TV na ngona magegania ma Ngai nĩ manjĩnie ndaingĩra ndaigua nĩma nĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ ndamenya atĩ gũtungata Ngai to ũguo tũhũ nĩ kũrĩ na irĩhi tondũ ndacũthĩrĩria ndungata ĩno ya Ngai ũrĩa Ngai amwĩkĩte ndaigua kũnyiha mũno na ndauga atĩ niĩ ona ndaigua nĩ ngwĩrutanĩria ndona rĩu nĩ ngwenda kwĩrutanĩria mũno makĩria nĩ tondũ nĩgetha na niĩ Ngai anginyie harĩa kinyĩtie ndungata ĩno yake tondũ nĩ ndona marĩ koguo niĩ nĩ ndauga nĩ wega mũno na ndanyita andũ a Virginia Wangari TV ũgeni tondũ nĩ njũĩ twĩ hamwe tũgũkĩte tũrĩ aingĩ Baruthi nĩ tũgũkĩte na andũ akwa a Virginia Wangari TV me haha na rĩu koguo ithuothe nĩ twakena na nĩ maigua kwĩna keki na maũndũ mothe koguo mũikare mwĩharĩirie mĩena yothe roho akorwo agĩathana gũkorwo na roho wa mĩthemba mĩingĩ kwĩna roho wa kũina kwĩna roho wa kũrĩa kwĩna roho wa maruta guothe tũikare twĩiguĩte Virginia Wangari TV na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũnũmĩrĩra. God bless. Wow, thank you so much. Ũyũ nĩ our mom. Na ndio tũragĩakĩra nyũmba kĩrorerwo to nyũmba ya kawaida nyũmba ĩho njega na ndio tanyujĩte itemi nĩ tũroka wona twarĩkia kũ launch by the way ndio tũmĩte ndigakorwo site mũno once we finish tũkorwo tũkĩgwa site full time nĩgetha tũthiĩ wĩra ũcio na tũrĩkie nĩnjũĩ mũndũ gwĩtwo Yanglande gũkũ na mũndũ gwĩtwo Lucy Nyawĩra na no megũkĩrũgamĩrĩra arĩa angĩ matarĩ gũkũ so in the meantime mũndũ gwĩtwo Francis ndekwaria ono Francis Fudi Njage
makuri Kirinyaga na nä å kä å karå gano gake nä rabata gå tarä ria må no na tondå må tumia wake haha ngwenda mainterchange gä tä nä getha må tumia wake arie ngwenda wo mwambe må muone eĩria nä getha so Alice nä renda gå kahe bundi å ke hau nä getha warie on behalf ya bundi no maybe before ndikana nä å ngä amwä ra geithanie å rä må kä ragi ngwenda bamĩrĩ ĩyo nayo ĩhũthĩre ĩno bamĩrĩ ĩyo yanyu ihudhire no na family ya Kamodori ihudhire no wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho na gũtũkinyiria mũthenya wa ũmũthĩ na kuona mweri ũngĩ mwerũ na wa kerĩ nĩ gũcokerio na arata arĩa marũgamĩte na ithuĩ na inyuĩ tũkinyĩte ũndũ wa Ngai na ciugo cia Ngai ndacokia ngatho nĩ maũndũ maya mothe me mbere itũ na nĩ njũĩ ĩno Ngai no ekũmarathima. Wow, thank you Francis Ndaiguaga na nĩ kũrikana tũrethire mbeca cia kũmũtwara nĩ getha agekĩrwo gadgets ĩrĩa mũhotithagia kũigua tondũ nĩ arĩ leukemia na Ngai nĩ amũteithĩtie nĩ thiĩte stabilizĩte na gũtũ gwake nĩ gwĩkwo surgery next month I think July rĩ mweri ũyũ nĩ gwĩkwo surgery which date kuma mweri 16 hau ũguo nĩ ũkorwo agĩkwo surgery ũguo tũrehoka Ngai nĩ ũkorwo akĩigua no agoka haha mbere nĩ ndĩraiguaga na rĩu nĩ ndĩraigua so thank you so much so we interchange hau nĩ getha aliceketie so gĩtũgeithia Alice nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrega andũ a barothi wa thayũ a Kenya diaspora nĩ ndamũgeithia na mbere nĩ gũcokia ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ ũrĩa mũrũgamĩte na ithuĩ nginya hau tũkinyĩte nĩ tuonete guoko kwa Ngai na tũkona wega wa Ngai na makĩria Francis rĩu process-inĩ ya gũthiĩ theater nĩ tũrathiĩ date ũguo barothi auga kuma date 16 17 18 mũthenya ũmwe wa thikũ icio nĩrĩo tũrathiĩ theater na harĩa tũmaũndũ tũragĩkorire tuongereirwo hanini no tũgũkĩaria na barothi nĩ ekũmwĩra na nĩ tũkenete mũno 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 na athiĩ theater no tũgoka haha tũcokie ngatho nĩ tũkenete na tũgakena mũno makĩria Ngai wa muoyo barothi atũrĩa kũrathimĩte na atũrĩa gwĩkĩte maũndũ ma magegania handũ hothe ũrĩthiaga ũgĩthiĩ no gĩcoka roho wa Ngai ũkoragwo wĩ igũrũ rĩaku roho wa Ngai ũkoragwo wĩ igũrũ rĩaku nĩ tondũ nĩ Ngai ũkũhotithĩtie nĩ tũkenete mũno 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 Ngai wa muoyo mũrathime na atũrĩa thakame ya Ngai ĩtũre igũrũ rĩanyu. Amen. Thank you so much. So tũkũrigis Francis no nĩgetha ndakae tũtikae kũmũiga handũ hena andũ aingĩ mũno nĩ condition yake but then ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Hiram nake occupy gĩtĩ kĩu briefly tucoke tũkĩrenge keki wona reverend arĩa kiugo ndienda ũmwe wanyu atarĩte keki tũthiĩ nginya rĩu rĩngĩ no ndĩreverendia makwaria so Hiram ndamugeithia muno mwiroreri wa barothi wa Thayũ TV mbere nene nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondu niĩ hakwa ngoro yakwa nĩ ngenu mũthenya ũmũthĩ barothi ũndũ ũrĩa ona ndĩraigua kwĩra Ngai nĩ thengiũ tondu kũraihuma atũrutĩte nĩ tuonete guoko kwa Ngai nĩ akoretwe mwena witũ na ngacoka ngera Ngai atuĩke wa gũkũrathima barothi tondu gũtũngana tũrĩ haha Ngai he kĩndũ kĩmwe akũhete kĩndũ kĩrĩa Ngai akũhete nĩ kiugo gĩa kĩũndũ gĩa kwaga kũnoga gĩa gwĩka wega tondu ũcio nĩguo mwito waku ũrĩa Ngai agwĩtĩire naguo na nĩ ndĩracokeria Ngai nĩ ũndũ ũngĩ gũkorwo twĩ haha handũ haha nĩ hathaka mũno na nĩ ndĩracokeria Ngai tondu ngatho tondu kĩambĩrĩria niĩ harĩa ndamenyeire barothi arakoretwo agĩthiĩ o kwa mũndũ mũciĩ na wĩta mũndũ nĩ ndĩrakiraga rĩngĩ ngeciria maũndũ maingĩ ma barothi
Torukorwo ni mundu utari wa ngoro iria ya kukorwo eno ndu ucio ni urakorwo wi thiini wake ringi no akue ngoro no ni tondu undu uria ambiriirie no uria ekaga ni Ngai umuhete wira ucio ngera Ngai witu aromurathima na reke ngwire be mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ngwire wira uria wothe uraruta wina kirathimo tondu ni murona irathimo cia Ngai aragukiria kuma level iria agakureheria iria ititwo niyo yaku ti ati taru kirathimo gigiakwa ti ni gikuneo mundu ungi kana kineo Virginia no ya Virginia gitinge nginyera ni tondu wira uria wothe urarutwo na uria uraruta na ngoro yaku tamenya mwisho at the end of the day wina kirathimo kia wira uria uraruta wira wa Barothi uria koretwo akiruta Ngai akamurora akona wira uria araruta na ngoro imwe nikio twi haha ukungwira muthenya wa umuthi na tukaigwa ngoro citu inyihite tukera Ngai ni thengio. Wow. Thank you so much. Shona Hiram. Lucy, kana microphone ya. Kada mali eneo. Haya, na leo tuira kano gitubiro ni Santisia. Nigenda tukimeja atiri ndio tubiro handu ina Santisia. Thank you muno. No kabra nyajiririe ni gweta tuine rwimbo ruria ruinagwo amekutendea turaina na Barothi aya 1 2 go amekutendea amenitendea Immanueli amekutendea amekukumbuka amekukumbuka huyu Immanueli amekukumbuka amekubariki Immanueli amekubariki. Praise God. Amen. Yes. Netoko ruta collab ni dona no wine. Wenda kuona kana no wine dona no wine ni tukuruta collab ya kuonia Ngai uria agwikite. Gukwandikira stanza njoke ngurehere. So praise God watu wa Barothi wa Thayo TV na nijugira andu a Virginia wa Ngari TV ni mokire ona ni andu a Ministry of Hope ni mokire Ngai aromurathima nie no ciugo tuigire nguga. First of all gwenda gucokeria andu a Barothi wa Thayo TV na andu a Virginia wa Ngari TV na pia Ministry of Hope. May God bless you koria mukoragwo mugitunyitirira kama wasanii ni tugaga riria musanii okete haha tani kana ta Barothi akenda gusupportwo na ni murona ni kindu positive mukamusupportigi undu cio ngeni through Barothi now Barothi you have a testimony you can tell na ni ndakubuku ukoro wa mbere warikia maundu maya mothe ni gwenda testimony ya kumirehe kwa Ministry of Hope mam ndera andu a Virginia wa Ngari TV Barothi ni jwe na testimony bukire moyo ni sawa gukoro wa kere na kimwana gitiari timenye yogu riu ni gukoro wa kere mundu ni kwiaria aria othe me hau othe ni agugiuka aca tugika atiriri aguka Virginia wa Ngari TV mautukorwo turi oho koguo kia kindu ngwenda kwira mwiroreri hari ari ati through Barothi's testimony, through Mom Ali's testimony, through my mom's testimony, even through my testimony, through Kamodo's testimony, Hiram testimony and Reverend testimony nejuhe kindu walan o mundu ni ari ihinda ria keria Ngai kumurathima itiguo na niguo guthiaga ati ihinda riri Barothi arathimwo ndukanjie kuona ta atare muririkane muno we ukariganira umenye hena ihinda riaku koguo Ngai akurathime Barothi ni wira uria mwega uraruta na ndukanoge noguo twarikia launching twarikia ya mamu mumenye na ninde na kambuni nene iroka ya tents
ni ku brand rera brand hakuĩ kũrĩka na ũguo mũgoka na Reverend nĩ ndakũ-invite Kamodo ndakũ-invite othe arĩa mehaha nĩ ndamũ-invite ona andũ a Barothi wa Thayũ TV Virginia na Ministry of Hope nĩ ndamũ-invite na njũkire ndarũgama ithenya thĩa Rabis family rĩu tũretwo Rabis family nĩ Santicia nĩwe ndũmire na Juliana na uga ndimũgeithie na mũrathimo thengio. Wow, thank you so much. Sio kwenye wira kijana ya shosho kana kienda kuhe maritwa mũndũ ararora ku halia yes hamaritwa jitagwo Young Blood Kamodo no maritwa ma ID ni Peterson wa Mbogo Kamodo kana kimwana gĩa atumia na ndaugire ũguo tondũ ndaugire I'm a mama's boy na my first lady jugaga ni Mom Virginia na niĩ njuge ndĩ mũkenu mũno na I'm very humbled gũkorwo ndĩ gũkũ gwa Barothi wa Thayũ TV kĩndĩ mwĩre kũndũ gũkũ nĩ gũthaka mũno na njuge niĩ ona mũndũ ũrĩa watũmire njuge nĩ ngwĩka mass communication ni Barothi wa Thayũ by the way I saw the progress the passion nginya kĩ-inspire nginya ngiuga ona niĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ mũndũ ta ũyũ na Barothi nĩ ndatap anointing Oria ndĩraingĩrire gũkũ nĩ kĩĩ gũtarĩ gũkũ kũihũire kila kĩndũ na njuge Ngai nĩ mwega na niĩ nĩ ngũhoya mbere ya Barothi wa Thayũ TV fans nĩ nguga tondũ ũmũthĩ na niĩ nĩ twakinya nĩ twarehe gĩtĩo kĩu gĩa gũka launch na ithuĩ niĩ ndĩrehoya program ona as we progress Barothi nĩ ũkũnjĩkĩra handũ ngakoragwo ndĩna program ngakoragwo ndĩna ka program hau kehithĩte na hau per week na program ĩyo nĩ tũgakoragwo na nyawĩra koguo after launching ũcio nĩ endie thimũ yes koguo reke niĩ njuge I'm very humble hira meheririo mama mũndũ ndagwĩtaga othe nĩ makamuona mũthenya ũcio yes koguo yes na niĩ Barothi nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nĩ wĩhe kĩndũ itariganagĩrwo kuga macere gwaku YouTube-inĩ bas Young Blood Kamodo the upcoming artist upcoming DJ na content cartel ni content mũndũ content cartel ĩramaanisha atĩrĩrĩ cartel ndũkamirwo na the negative side nĩ tũtige kũroraga maũndũ na negative side tugakorwo andũ a kũrora maũndũ na positive side cartel ĩramaanisha mũndũ yes yani mũndũ ti mũndũ cartel nĩ ngũrora wega nĩ ngũmwĩra mũhunjia nĩ gũkwĩra hinya marĩtwa mũhunjia nĩ cartel tũigua ikĩgwetwo TV-inĩ rĩu gwati cartel ũthiaga ũkaingĩra kambuni-inĩ cartel igagũkiria cartel Thank you so much. Asante. Wow. So thank you so much. Nĩnjuĩrĩ taro nĩ tũgũkorwo tũkĩ welcome arĩa magĩtũnyitaga mbaru matongoretio nĩ Golden Dreams and Lands Properties Limited nĩ megũkorwo magĩũka haha ona Maryland Realtors Limited nĩ megũkorwo magĩũka haha so Mr. Maina na Bwana Kahũra nĩ megũkorwo magĩũka hira itainene Reverend rĩrĩa wenda gĩkai 10 tu warie kiugo nĩ ũndũ wa ũmũthĩ nĩguo na tũcoke tũkĩrenge keki yes na Barothi ndikana ũmũthĩ hihi nĩ gũtũthomera hayo thomagĩra tandũ Samuel wa mbere kenda na inyuĩ mwĩ YouTube thank you so much na mbarikiwe sana tolole producer tu sawa tu sawa good nyada uko nifamwe producer yes tigakorwo tukĩarĩria nigetha ndarĩkia bute andũ wĩra haya itendo kĩyo no by then turamenya nĩ hakona andũ baibu cia thimũ ciina andũ bati thikũ ici rĩu ũrathiĩ kũhihinya ũkamba gweterera andũ bati ĩrĩke Samuel wa mbere kenda mwari wa 22 23 and 24 23 and 24 yes ningĩ Samuel akĩrehe Saũlũ na ndungata yake akĩmatomithia nyũmba ĩrĩa yarĩagĩrwo na akĩmaikaria thĩ handũ andũ arĩa atĩku arĩa metĩtwo
metitwo na othe mari ta andu 30. Yes. Samuel akira uria warugaga atiriri rehe gicunji kia nyama kiria ngunengerire kiria ngwirire uige handu mwanya. Yes. Na kesho warugaga akioya kuguru kuu na kiria kiari kuguru-ini agikuiga mbere ya Saulu. Agikuiga mbere ya Saulu. Samuel akimwira atiriri giki nikio uraigiirwo giki nikio uraigiirwo na hau kwanja niho giki nikio uraigiirwo ria tondu niwe ukuigiirwo ni undu wa ihinda riri kuma hindi iria ndoigire atiriri nijititie ageni na Saulu akirianira na Samuel muthenya ucio na Faruthi ndira kuria andu aria maraturore hathi no Faruthi wa Thau TV ni kuri kiria wigiirwo. Yes. Na watuthomera karwano kega muno ndemenya andu ingi manathoma maka understand story ya Saulu. Na Saulu kuhinde gwakinyire funda cia baba ikiura na agithie gucietha no ndamenyaga thutha wa guthie gucietha he kiria Ngai amubangire mariko mugite magithie na ndungata yake magicietha muthenya wa mbere magicietha muthenya wa keri nginya muthenya wa gatatu magiciaga moroga kundu na kundu na mationire no hindi makuire ngoro magiciria riu nimegucoka mucii tandu mesiririe riu tokorwo baba witu ni atigite gwicirigo uri digiri iria ni ithuore cirigureo ni ithuore cirigureo na mariko mugite onye magiciria keto ke mucii na ungithoma kio kia Ngai we uraturorera ungigwa mariko mugite atiri ndungatire mai na Saulu kimurasa tutikoinuka ntando guku kwina ndungata ya Ngai na ndungata yo ena kiugo gitu na hena ndu gutwira na mariko mugite hau ni gwakinyire makiuga mathie methe ndungata Ngai Samueli nigetha maigue kana ena kiugo igore kiria kiurite no matiamenyaga ati Samueli yariyo ni Ngai maretha digiri no hai na ndumiriri ingi he maguta mangi Saulu ndagwitiririo na magithie kuharuruka magithie handu hai na tumai uguo na makinya handu aire tu mataga mai koreire tu makuite digitho na mai makimuria kana nimonete mundu wa Ngai no hau niho mandiko mugite merwa atiriri one hau mbere ni hindi yo kaituro-ini ena iruga-ini ne muno thiini wa itura tandu Samuel ni aririo ni Ngai na kero ne kureherwo Saulu koguo Saulu tikora digiri ciorite no re thiini wa mubango wa Ngai nigetha aigerio hare hagirire noguo niguo ndirona nginya igore Faruthi ithu ni turamugite rendi-ini mo tukaruga ka Faruthi athire ku no kuga tureciraga ringi ni digiri aretha ringi ni mundu aretha kuga hena kindu urabangirwo haha nikio atuhahora twita haha magereire so Saulu ndamenyaga he maundu abangeirwo na ndiretikio na ringi Faruthi ona kiamba kurugama kuria arutaga wira ndamenyaga ringi uria Ngai amubangeire ni tondu ringi ni twika maundu tukarigwo ruciru tuhana atia na ndime kwandu marathikiria haha biashara yaku iraguire ringi no rarugamio wira ringi no ramba gutiga wira ringi no maundu maku marahingicana no ni hari na kiria Ngai akuigeire angikorwo Ngai ni igeire Saulu rwiga rwake na niho ndenda gutariria ona yenda kwena rwiga rwaku omuthe turake na ruga rwa Faruthi uria Ngai amwekeire nawe ona we kana wiri Banoni kana we UK kana we America gutiri mundu takoragwo na ruga rwake na tokorwo ruga rwaku ni mutumia tokorwo ruga rwaku ni biashara tokorwo ruga rwaku ni tawa brother haha ni ho ni arenda tokorwo wega ni our sister haha ni nyumba iri rako o mundu ni ari ruga rwake na o mundu ni ndagwira atiriri Ngai uria heanaga ruga ena ruga rwaku na kiria Ngai akuigeire ona warwa bara ihana atia ona wahorerwo ona warerio uru kiria Ngai akuigeire manore kiamukira Saulu ndamenyaga eciragiru ni kiha digiri ni ciora na hindi matungania na Samueli amuire kamuna ni tuthii handu tugugutwara mandiko mugite magithie nyumba teno tuigerio muthi na mandiko mugite magithie nyumba yo kuri na andu metitwo o to gwititwo andu guku na gutugatia andu ingi metitwo andu thate na andu cio kuri na ite maigeirwo ite mundu gite giake na he kimwe gitaikarirwo ni mundu tandu ku kiigitwo tandu gite kiu kiari gia Saulu na ndiracokaria ngeigana tandu haha na gite gitaikarirwo ni mundu na nikio Faruthi agiikariria na nikio umuthi ate niwe wina mitambu eno ate niwe ruturorera hena studio ciake ena kundu guthaka muno gwa kuhurwo mbica ena kundu kwega muno nginya ngirekodi nginya nikiwe giki ni gite giake na Faruthi ndungitungatira Ngai uria tungatire Ngai ayo kuonekanira akoretwo ndungate ndimuwe by the way na tuikaranĩtie kũmwĩra tukona kĩgoco-inĩ koguo toguo arakiuga tukorwo tarĩ brothers koguo nĩ ngĩkĩmuonete agateithia andũ ingĩ othe me haha agateithia Kamondo agateithia Hiremu haha agateithia wamama haha agateithia sister haha na Ngai no nginya angĩmũrĩha Ngai no nginya angĩka ũndũ na o toguo gwakinyire kahinda Saulu akĩingĩrio
na nĩ hega akĩonereria ikarĩra gĩtĩ kĩrĩa tondũ nĩwe waigĩirwo gĩtĩ kĩu thikĩrĩria we nĩ kũrĩ na gĩtĩ wĩigĩirwo na gũtirĩ mũndũ ũgũikarĩra gĩtĩ gĩaku toko wĩ mũini nĩ gũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria kwĩna gĩtĩ gĩaku acio angĩ nĩ maikarĩire ciao no gĩaku gĩtirĩ kĩraikarĩrwo hena gĩtĩ kĩigĩtwo harĩa na gĩtĩ kĩu specifically gĩarĩ gĩa Saũlũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ angĩgĩikarĩire tondũ tio mabangĩirwo gĩtĩ kĩu kĩigĩtwo gĩgĩike tu gĩikarĩrwo nĩ Saũlũ gĩkĩ gĩtingĩrĩkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ gĩkĩ kĩraigĩirwo barũthi ithuĩ tũkĩte ha gũkenera gĩtĩ kĩene ĩndĩ tondũ gĩkĩ ti gitũ no mũndũ ena gĩtĩ gĩake marĩkũ mũgĩte makĩingĩrio handũ harĩa akĩonererio gĩtĩ kĩrĩa gũikarĩra no haha nĩho rĩu ndĩraguonia marĩkũ mũgĩte ũrĩa warugaga akĩrwo atĩrĩrĩ hena nyama in fact gĩkũyũ kĩrĩa gĩatene tiga gĩkĩ tũrathoma na bũrũthi haha gĩkũyũ kĩrĩa gĩatene kiugĩte atĩrĩrĩ hena rũwĩga ngũkũnengereirie na ngakwĩra wĩige nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ na ngũkwĩrĩte wĩige nĩgetha mwene ruoka harĩ ũmũnengere in fact rũruga akĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ ũgĩre rũwĩga rũu tondũ mwene rũwĩga nĩ akinya nĩ tondũ nĩ gũkinya kahinda mwene rũwĩga akinya akaneo rũwĩga na rĩu bũrũthi rũwĩga rwaku nĩ ũkenetwo na tũka haha nĩgetha tũkenerere rũwĩga rũrĩa onetwo we nĩ thũthiĩ kana nĩ rwanjigua nĩ ndĩrakwĩra nĩ kũrĩ na rwega rwaku tiga gũkua ngoro mwana wa ithe witũ nĩ kũrĩ na rwega rwaku ona rĩngĩ ndũrĩhĩte nginya nyũmba nĩ ũrarigwo kũrĩha na kĩ no nĩ kũrĩ na rwega rwaku Ngai ũcio watũmire Saũlũ agĩe na rwega rwake nĩ kũrĩ na rwega bũrũthi tareke gũtheki hanini Bible ndĩandĩkĩtwo na Gĩkũyũ ona Bible ndĩandĩkĩtwo na Gĩthũngũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kũruga kĩandĩkĩtwo na Kĩhibirania kiugo gĩkĩ rwega na Kĩhibirania rĩ kĩminĩte overflow koguo kĩrĩa Saũlũ oigĩirwo rĩ to rwĩga tu nĩrĩo aratũmaga athiĩ na mbere na gũflow tondũ Ngai atua gũkũhe rwĩga rĩ ti mũthenya ũmwe tu ũfurwaga na rwĩga tondũ bũrũthi hatoka ũkenera ũrĩa Ngai ekĩte haha rĩ to ũmũthĩ tu nĩ gũflow nĩ mweri ũngĩ nĩ mwaka ũngĩ nĩ tuonage nginya TV-inĩ nĩ tũrona harĩa nĩ tondũ nĩ rwĩga rũratherera it is an overflow of God noguo nĩguo tũrenda gũtangatha Ngai akũhe wĩra ndegũkũhe wĩra tu aca ndegũtigĩra hau nĩ akũhe wĩra agũtue manager agũtue CEO ũkorwo wĩna kambuni yaku tũrarigwo ũrĩ overflow tondũ Ngai akũhe rwĩga ndakinyagĩria hau athiaga na mbere na gũtwarithia na mbere bũrũthi rĩtwa rĩrĩa rwĩga rĩ rĩtiminĩte tu overflow the Hebrew meaning for the word there rwĩga rĩ kĩminĩte abundance tondũ Ngai ndakũheaga kanya Ngai akũheaga nginya ũgatherema makĩria God is God of abundance na Ngai nĩ atheremagia ũngĩrire Saũlũ nĩ kuona rwĩga rwake ndangĩetĩkirie ũngĩrire Saũlũ atĩ hena handũ hathondeketwo iruga specifically nĩ tandũ wake rĩngĩ ndangĩetĩkirie maũndũ macio tondũ rĩngĩ onaga ndigiri ciake ũrĩa ciũrĩte cia baba ona nĩ ciagwethaga na nĩaga no ndamenaga icio ndĩarĩ ndigiri icio yarĩ rwĩga rwake na Ngai no ahũthĩre njĩra yothe ũtũngane na rwĩga wĩna kĩbũrũthi kana Ngai aragũtwarĩte njĩra ĩno yothe no ũke rwĩga-inĩ rũrũ baithĩ nĩ ũrũrĩte ũgĩthiĩ no kũ gĩthaka-inĩ ũkoyagĩra nyamũ gĩthaka-inĩ ingĩ ũkoyagĩra mũgũnda-inĩ tondũ kũngĩ gũtirĩ netiwaki no Ngai aragũtwara kũu guothe ndukũ yaku ya gatatũ yakinya ũratũngana na rwĩga na we wendete bũrũthi ta makanĩa ũrũrĩte mũno nĩkĩo heo rwĩga rwake wĩna ũrenda gũkua ngoro nĩkĩ ndũgakue ngoro nĩ tondũ wa ciana icio ndũgakue ngoro nĩ tondũ wa mũndũ ũcio mwĩ nake ndũgakue ngoro nĩ tondũ wa biacara ĩyo ndũĩ kana rũciũ nĩguo kwĩna rwĩga rwaku ndũĩ kana rũciũ kĩrĩa ũkaneo marĩkũ mũgĩte nĩ kũigĩrwo igĩirwo haha nĩho hega nĩ kũigĩrwo igĩirwo na gũtirĩ kĩndũ kĩega bũrũthi ta Ngai akũigĩire na gũtirĩ mũndũ wĩkwa Ngai atĩ haha kĩigĩtwo handũ hana na kwa Ngai gĩtiyagwo na thikĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo gĩake ũmũthĩ tũrakenera kĩheo gĩa bũrũthi by the way ndakena nĩ tondũ wa nyĩmbo iria ciacoka kũina ndĩamũria mũthenya ũngĩ mũcagũro wakwa wa nyĩmbo no wa kĩrathi kĩngĩ ũkaigua worship rĩracagũrwo nĩ worship no ũrenda gũthikĩrĩria wathikĩrĩria nĩ cia kĩgoco nĩ nyĩmbo ũrenda gũthikĩrĩria nĩkĩ nĩ tondũ ĩyo nĩyo ĩri ĩrĩa eteirwo koguo erirwo atĩrĩrĩ Saũlũ nĩ areherwo rwĩga rwake na marĩkũ mũgĩte rũkĩrĩho haha mbere yake marĩkũ mũgĩte akĩrwo ũrĩa rĩu na bũrũthi aka nĩ kahinda ga kũrĩa rwĩga rwaku gaka nĩ kahinda ga gũkenerera ũrĩa Ngai ekĩte na ithuĩ reke tũkenerere haha gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkenerera na mũndũ ũrĩa ũngĩ hĩndĩ arambarario bũrũthi nĩ ũtungatĩte nĩkĩo Ngai aramũhe rwĩga rũrũ nawe thiĩ na mbere gũtungata harĩa Ngai akwĩhokera ndũkahũthie ona honeka ta hatarĩ na bata hĩndĩ ĩyo nĩ harĩgĩa bata ona andũ makũhũthia he hĩndĩ marĩũka makũinamĩrĩre ona andũ mona hatarĩ ũndũ ũreka ona we ũteithagia tũkũrutaga ciringi ĩmwe ũgateithia andũ ũrĩa haha bũrũthi erehe toguo mũthenya ũmwe nĩ kwĩna rwĩga rwaku no ũrute tu ciringi 50 rĩngĩ nĩ tondũ wehiga ciringi 50 rĩngĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũrwarĩte ona rĩngĩ nĩ tondũ wa kamũndũ ũguo twana mũteithia hana tondũ wa hiramu haha no thikĩrĩria nĩ kũrĩ na rwĩga rwaku erirwo atĩrĩrĩ rehe nengera mũndũ ũyũ
roro ruraigitwo ni tandu wa muthenya wa umuthi na hau niho ngurikia naho roro ruraigitwo ni tandu wa muthenya wa umuthi tandu gutiri mundu tari muthenya wake bro no menye gutiri rucio iguru gutiri rucio there is what you call the nowness of heaven ni tandu kiria gituma ukona rucio muthi ni tandu wario na mweri no iguru gutiri rio na mweri koguo twakinya iguru nikio gwenjogo kana tari thako twakinya iguru our sister orio wakinya iguru ria kugo ndakinya riu Ibrahim orio wakinya ria kugo ndakinya riu tandu gutiri rucio niki muthenya kimwe kinene muno koguo gutiri kiama kihanikaga rucio tandu na rucio ri gwako kuyo muthi koguo we na we urathikiriria haha ta makaniko ri ngai akuigeire no gutwarikia mandiko mugati akirwo ro ni ruo rwega ruraigwo tandu wa muthi ni kuri na kirwigiro tandu wa muthenya umuthi tugikenera haha ri ndwitikie uguo borothi amukira ona yo rega rwaku ri uguo kiamukira niki gikugiria wa mukire gia murathime na muka maundu mega rekei turikire tureheirwo haha rwega ruria rwi haha. Wow. So thank you so much na ndenda tureherwo keki gwa tureherwo keki nigetha ikihote gukorwo ikirengwo. Yes, so inoda kuonetie ino. Hey, by the way, ndio na hada rikio taraka teno ne gubimete no weko. Wow. Kede muthomere. Presented to Farothi wa Thayu for passing 100 subscribers YouTube. Yes. Wow. Mwaka uyu na giuma kigoco dia ikoretwo ndaheo Radio Show of the Year. FEMA Awards. Kitu kene mokiwa utikere wega niki iroro haha. Wow. Wow. So gwecirio muthenya munene tondu na tutiage celebrate reke ni undu wa COVID. By the way, na cia gitungana na birthday na kuhingura kwa studio na ciothe na ndio kulia birthday twarike ugure gaketi ya tukiuga na so arehia keki meko. Hallelujah. Hey, to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Farothi. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Farothi. Happy birthday, dear Farothi. Happy birthday, dear Farothi. Happy birthday, dear Farothi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Farothi. Wow. Wanagiria wake kigwesiria wakikuhereria. Dikala yuko ni negala. Akigiria. Happy birthday. Happy birthday too. Yes. Sawa. Muriega inyuothe. Ritwa riakwa njitagwo Charity na wira uyu wi haha niguo ndutaga. Company yakwa itagwo Tiana Blessed Bakes na riu Farothi ndaramenyaga muno nitumenyaga onageria gucenjia maundu ni twi birthday hakuhi na ni araugire ni arenda kuhingura studio yake koguo no nginya tungimu celebrate oguo Pastor Kefas auga umuthi ni muthenya wa gukenera Farothi and we are happy you have done a good job and you deserve to be celebrated and you deserve everything that has come to you and even more. Koguo I believe haha no Ngai urakuonia a bit of what he has kept for you. Goko nita gucuthiriria irathimo ni guka ciukite. May you be blessed as you cut this cake. Ungirora hau ni ndekira logo yaku ya wira waku wa Farothi TV na mic tondu we kaingi wira waku ndi wa mic nyonaga ukinengereria andu mic na ungimirora hau ona ihana to ngiambiriria kwaria nayo ni ugutuhe uhoro and therefore this cake is blessed and I'm grateful that I got this opportunity to do this for you and may you be blessed even as you cut it for us as we celebrate it. Tukemiria turasherekea na Farothi TV in the new studio and it's a beautiful place. May you be blessed. Amen.
Yes, and maybe I would say tondu twatinia keki no ukiria. Watazamaji poleni, hamtaweza kufikiwa na keki, lakini tuko pamoja, mtusaidie tu kumeza. Mtusaidie kumeria keki yo ina shama. Otoria nduga jitagwo Charity, ndugagira keki ici Ruiru, kana page yakwa itagwo Tiana Blessed Bakes on Facebook, na namba yakwa ni 0722394829. Waigwa toge tidikiriria keki ino ya baruthi nengi tondu na birthday ti yo muthi ni twini ari. Mungiwa ni mukwenda kumurugira engi aria inani 0722394829. 394829. Wahura na beo o keki yothi ungienda no wenda ku surprise mundu, hau niho ngenagira muno gutwara keki iria mundu atakwirigirire. May God bless you. Na riu ni tugutinia keki. Nyo mo kwirorera nira nuga wega by the way ni nyo ni muraigwa can feel Ngoroni hiyo sawa ngosibe kuhudhuria no. Yes, so kata usiogope. Kata keki tukule. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki. Kata keki. Kata keki sio ugali. Keki sio ugali. Hiyo ni keki sio ugali. Sio hii ni keki sio ugali. Taumisha nani wa kwanza? Taumisha nani wa kwanza? Barodhi sema nani? Barodhi sema nani? Na uharakishe nani? Na usimnyonge nani? Haleluya! Amen! Haleluya! wow. Virginia itamata. Keki no ya batu. Virginia itamata. Haya, Avril. Leo ni producer mudo tena mic na kaine. Ndio igweka. Sisi tuko behind the scenes too. Endo kule kwanza. Wabogo nyara itarota. Oh, young blood. Young blood. Na ule bishangi hapa.
Nyawira wa santizie. Ndugu dina na kira hira keki kukubaru dia kukuira. Mohoro na njira nguhi eroreri anenda ya cia Barothi TV imwe kwa imwe guthii na mbere na kuita mata thutha wao kwirorera imwe kwa imwe Barothi agikungwira kana agikungwira miaka yake kana uhotani wake uria mwathani amuhotanire naguo guku nake mutungatiri Kevas githii na mbere na kuga ni rugai rwake katugue miario ya mutungatiri ucio. Wow, thank you so much. Thank you. Kusidia tuisawa. Thank you Mama Kamodo. Thank you so much. Tukinyete hau na wega makiria. Hira mnegwenda njetirwo guci tungeba gukirio hanini. Producer tuigwe rwimbo rwa Kamodo briefly. Nigetha ngirelease andu me haha. Nigetha tuingire session ye wengi. Yes, so maybe video ndio kigo kia mwisho ngeri tugeteyo. Mwathani Jesu arogocwo nie ni njuge ati wa mbere ni ngenete muno makiria tondu ona ndikumenyaga kwina birthday na ndramenya andu a Virginia wa Ngari TV tondu mwe hau keki tu no tuli korwo tukitinithia tondu ino twakorwo go surprise no ni twaigwa mweri uyu ni wa birthday ya Barothi wa Thayo, mweri uyu ni wa birthday ya Virginia, mweri uyu ni wa birthday ya Angel Maria, koguo ngona ari mweri murathime na mweri uyu niguo ndanyita birth certificate yakwa. Oguo riu oguo mweri uyu gukinya miaka 48 nio ndanyita birth certificate yakwa. Ndire ndagia birth certificate amiona oguo. So riu nigithunduku riu ugo waigwa kiuga riu koguo ndimukenu koguo niguona ari mweri wa irathimo, niguona ari mweri mwega muno na Barothi wa Thayo ithuita Virginia wa Ngari TV niturauga ni thengio muno ni tondu wa uria twirunete ni twirutite muno nawe maundu maingi muno tukona ati gutungatira Ngai to uguo tuhu tondu ni njui ati ni twanathie nawe handu twathire nawe mugunda no gicunga muno na ria ndakoragwo ngikucuthiriria riria wakomete ndiraga Ngai gukuririkana tondu onaga ati ni kwirutaniria erutanirie wira wa Ngai aumite ararite aiguite ngaigwa ngenete muno koguo Barothi wa Thayo ni ndirakena ni njui andu no maigue ngiuga horo wa gucunga andu mambiririe ni irathimo cia Ngai na nigetha andu mamenye ati ndarathimetwo muona uria guku kuhana mutigecirie no uguo ni mundu wirutaniirie muno makiria uguo Barothi ithuita Virginia wa Ngari TV ni tukumbakite na no tuguthie na mbere na kunyitanira na no tuguthie na mbere na gukunyitira muno makiria ndakena ni commit Reverend Keva ni tondu no kumuona mitambo-ini no riu ni ndamuona riu uguo thio ni tukenete muno na ni tugukena uria wothe ukwenda ithwe twi haha na uteithio wothe ukwenda ithwe Virginia wa Ngari TV Virginia wa Ngari TV mauga atirere fupisha usiku mauga ati arenda keki hau ni njui ni manoti ni njui ni twanoti na keki yo ni tukurehe ona nduri ungi ukwenda no tukuga uguo ni ndimukenu muno Barothi wa Thayo na ni tukunyitanira ona gikiro kiu kingi ni njui no yuma section ya mbere na ni njui ungi no tukuna na thengio muno ni tondu uria munyitiriire ona Virginia wa Ngari ministry Ngai aro murathima na kondu gi subscribe te Virginia wa Ngari TV subscribe hau ni gatha tunyitanagire to ni tunyitanagira na Barothi tukorwo na fupisha usiku thaa 3 cio Thaa na nuthu na morning glory kiroko koguo Ngai wa murathime muno ndimukenu muno Barothi wa Thayo ithuĩ twi hau ta Virginia wa Ngari TV tugukorwo twi hamwe nawe maundu mothe na riu hau niho ngukoretwo ngithie nigetha ngorwo ndimamenyithia ngimera atiriri ni kukena tukenete tondu kuma hindi ria twamenyanire na Barothi wa Thayo Barothi ndureke njuge hanini Virginia no kamuira na Virginia kiuga no ri usinonjeterwo kambuni ya Golden Dream tondu mahota gukuona tondu ona hindi ria nguingiraga ona kuria guothe hitukiire umuthi ona wabici ciothe nyingite Barothi tondu umuthi ni muingiru wabici 2-3 hau uguo ni undu wa maundu matatiganite tondu turera Ngai ni wega tondu ni turagena hindi ria kuingira nginya ma wabici ni mare Kenya bende okay itwe nayo
amen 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 ngai aro murathima andu aria marathie na mbere ona uria waugite uhoro wa rori igiri cia maiga ni ahurira ndi barabara na auga ni me communicate na augire twirwo ni engineer kana turaka na mahiga ma 9 aga kana ma 6 he kaundu augire yo ma 6 yo 6 mamenye kali 6 mamenye kali ma 6 kana ni ma 9 nigetha erwo nigetha organize maundu macio mothe muthingi ni urenjirwo ira riu koguo na ni muthingi ni wenjirwo ira na riu koguo na amen ino ni nyumba ya kirathimo uguo muthingi riu ni mwake koguo andu othe a foundation ni riu na riu koguo ni ndirona ngai na ngauga ati baruthi ni wega ni tondu uria twamenyanire mbere Kenya bendetambulishe tondu mundu ahota kundora haria kuringana na uria ndihumbite uria maugire nie ni ngumenyete no ni macokire mauga kuringana na mwihumbire uria ndihumbite ni uroneka ati titheru ngai ni okaga na kagarura muturire wa mundu na nikio njiraga atumia aria me hau wamenwo nawe ndukemene ingira bafu withambe uthere fiyo wona wathera fiyo seria hetu nya mutu hakaga turangi uguo ke akogathakara ugaikara wega ugekira midiro ugekira mugathi ukaumira barata atumia rangi ugekira bangu nigetha riri tiga guthio kionagia andu ateta ati ni guteora ateirwo tiga guthio kionagia andu ati ni guthira urathira monie ni page ingira irahingurirwo nawe urabata ni gujiraga atumia handu agutinda ukirira haria handu hagutinda ukigireka ati ona kuria ndungihota kuria irio hune nie ndiaga irio ngahuna nikio ngumona nginya mwiri ni mwega tondi guikaro haria ngiriraga nigetha he ciana mwihoko atumia ingera turakorwo tuhinyiririo Kenya benjerio hanini atumia aria tukoretwo tukihitukira karugendo takaria Virginia itukiire kamwira njuge Virginia ni uriku andu ainge ao ni kuhinja mahinjite makagia na blood pressure makagia na sukari tondu riria maronire tari guteo maratirwo tari kumenwo maramenirwo nao maratuika kwimena mararega kuria na mararega kunyua mararega gutheria githithi majoka maronithio ni ngoma ati gutire wira ni ndugaga mandathi ndukagira tene kuruga mandathi na ngakorwo ngikera nginya nyeni ciakwa ciana ikaria ngani ngaria ngaigwa ndina hinya mwiri Virginia ni riri Virginia ni mutumia wiho mutumia wi ciana ciake 12 guciara mutumia wahikitio ni muthuri wetagwo Kamotho na muthuri wa Virginia ari bishop na ni marugamite na kanitha wetagwo Body of Christ by then twari akorino na nithe twarugamite na kanitha ucio no ni atiriri twanina miaka kibao na muthuri ucio ngukigia na moguurio maria twitaga prophecy nigetha mundu wi hau amenye kanitha uria arenyitithania naguo amenya ni kuri maundu mangi mokaga gukerwo mwathani araugire na mwathani akiuga ati nie ona tuhikanite na muthuri ucio miaka 20 na ngamuciarira ciana 12 gugituika ati ni ahititie koguo ni ati ndari mutumia wake na mutumia wake gugituika ati munini wa bishop ari hwetagwo Mburu na ni ari na mutumia wake wetagwo Tabitha nie ndarengithitie keki teno twarenga ha ino ni yuma birthday twarengire yo hiki ya wendo nikyo nguhitanitie ngirumio keki ngari uhoro wa wendo tondu ni twarengire yo na ngiigwe yari ya wendo tukirengithiria Tabitha na Mburu na tukimanyitithania na magituika mundu umwe ona kuracio gwa Tabitha ni nie ndathire no na Tabitha nigetha ahike okire gwakwa ekairitu nigetha okende murute mitugo yoria mundu ikaraga na muthuri wake itoi ati thutha-ini ndamurutaga mitugo iria agacoka oke aikare na muthuri wakwa na nogo wagithirio guo koguo ugurio wagiukari Tabitha ni akiumire gwake na ciana 5 agigiuka gwakwa agituranira na agigiuka gwakwa ni nani ngigitindikwo nja no ndiagitindikirwo njo uguo ri ni karugendo kagereirwo karugendo kari karitu we handu ndahingeirwo nginya kanyumba itoi mubango ri andu acio bari naguo tondu kanyumba kau ndahingerirwo haria ni kanyumba kari karuo na maithori no ni kanyumba kari gagikeno tondu thuru kanyumba kau nikio hana uguo hana tondu ni ndetekiria guikara kau na ngikoparate kanyumba karia ndahuragwo kanyumba karia ndaripagwo gacondo maizo kanyumba kau no na thutha wa maundu macio mothe ri nikio murona hana uria hana koguo Tabitha ni acokire kura na ciana ciake no nie ngiuma kanyumba kau ndaumire na nda iria ndaumire ku ya mieri eri ya kairitu keho mwendete muno getagwo Joy na nigacokete kumufupicira usiku
tondu ni kairetu ti kairetu ga kawaida ni kairetu gatongorio ni Ngai ona kogo kire na thina muingi na riu koguo ona kuhana uguo ni ndacokire ngiuma ngirutwo kou kanyumba-ini kau ngitwarwo kwi mami witu kuria ndathire na kuo ngihingirwo oria ndahingirwo kuria riu koguo ni mathina ndonire andu matigai kumakana mutige kuona ati ta murahitukira maundu maritu hatie maundu muhitukire agikorwo ndwamenyirwo ni muthuri gwa na agigwika ciiko cia ruo ta iria ndekirwo na makendunya ciana ciakwa ciothe koguo magicoka kunjikia nja ndaumire kuu na ndatu na hĩndĩ ndathire kwĩ mami mũnjiari aciari mwĩha inyuĩ mũrathikĩrĩria mũtirũgame na ciana cianyu tondu niĩ ndathire kwĩ mami ngĩciria nĩ ekũndetera ngĩkora nake akĩhe ũrĩa tũgũikarania na akĩhe mĩkang'a na akĩhingĩra na akĩaga gũthikĩrĩria koguo ona ndarutirwo nĩ cibũ kou ndĩmũhingĩre itoĩ maũndũ marĩa mangĩahampenire koguo ngĩkorwo ndĩ Nairobi ĩno na ruo rũingĩ mũno na gũthĩnĩka kũnene no rĩrĩa mĩtambo-inĩ ndokire na rĩrĩa mwamenyire ona harũ ĩrĩa muonaga harĩa no rĩrĩa ndokire mĩtambo-inĩ na mũkĩigua maũndũ macio thengio mũno tondu nĩ mwanyitire na hinya nĩ mwanyitire na ngoro njega mũkĩnyũmĩrĩria mũkĩhaka maguta mũkĩhe irio ngĩhũna ngĩnora tondu tiga nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo he kabisa ndĩramwĩkĩrĩire ira by the way ga 2019 ĩkekĩrĩ haraigua ucũthĩrĩrie wone Virginia akiuma kanitha na Sunday best yakwa hana ũrĩa ndahanaga nigetha rĩu mbica ta icio nĩ njega ndathi kuhana ta ngũ ya mbararia ndacũthĩrĩria mbica ĩrĩa ngaigua kũhambo na ngera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wanyu koguo Virginia nĩ mũtumia ũcio wateirwo nĩ mũthuri